Waki wa giciceni kia iganda uria uratwarithio na mbere mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga nikio kionereria ati gia tauni ino ni gucokereria riri wayo wa nahau kabere. Na ni turona industrial park yo ni gucoka gutuma tauni ringi itu icoke kuriuka ringi tondu irahianite ta yakua tondu thutha ucio twa industrial park ciarikia gwakwo ni tukuona ageni aingi makiuma na nja, ni tukuona kuma counties ingi andu kuma counties ingi magioka na guku na tauni itu ni gucokia riri wari hotene. Na kuringana na ikari mena mwihoko ati mieke ya mawira ni kwiyumiria undu umwe na kwaramia wonjoria mu giciceni kiu nikio gigukorwo gigikua ikanda nyingi kaunti-ini ino. Thaisi Kenya Railway iracokire, twina KPCU hari uguo, ona Toronto irakira, twina EPZ iraka hari uguo thutha industrial park irako. No twende kuona wira ucio ugituika wa complete. Ni hetha ona ithu twina matathi mundu na matathi nyumba make ni aguthioneka wira handu. Ni hetha ona ningi ona yahota gukuria family yaku tore wakuria kwanyu kuhana. Gavana wa Kirinyaga ni Waiguru uria ni muikariri giti wa kanji ya magavana akiuga ati waki wa iceceni ici matura-ini ni ugukorwo na umithio munene kuri aikari. Waiguru augite ati ni manyitanire na thirikari nene hari gukinyaniria kioneki giki, guku akiongerera ati icera riake na President William Ruto mwena wa Amerika wari wa kuhaigithia guka mwena uyu. Maendeleo ambayo tumeona katika Kirinyaga County ni kwa sababu ya ushirikiano wetu na serikali yake, na hapo sibanduki. Kaunti ya Kirinyaga itanyitwo gukorwo na iganda cia magetha ma migunda kumana na urimi uria ukoragwo ugitwarithio na mbere kaunti-ini ino, undu uria uhete ikari ya mwihoko munene wa kwarahura tauni ino. Miaka-ini ya nahau kabere Sagana yaoikaine na ikeno ciayo, kuona ati ni kumwe gwa kuria reri yahetukiire miaka-ini ya nahau kabere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.